Review. Na wina kana kamwe ka mĩaka 6 uguo we already mwambĩrĩirie gũthiĩ na igua ũrĩa wakaritũ arakũhũrĩra rũhĩ haha aigua ũguo geithia mathainũ mũgeithie. Hello. Nĩkwega. Nĩ wakaritũ. Gũtirĩ na ũru. Ndĩ haha kagoni nani no ndĩrakĩigua ũrĩa mũraigua no rũhĩ ndĩrahũra Ngai akinyie mũthenya ũcio. Ĩni. Nĩ cindano ĩrathũkĩire no nĩragĩthiĩ kĩhonaga rĩu. Ĩno ya corona. Mũthenya mwega na Ngai akĩmũrathima na mwanake ũcio wakwa. Karo mũkinyĩte nginyagia kũheo irathimo. Haya, tũgũkwendera wega mũno Karo na nĩtũkwĩra kahũni nĩtũkwarĩtie nawe. Na woka Ndĩgũra Karo ũguo mũgeithie mũno. Itra understand. Kũrĩa nĩ werũ-inĩ. Kebara abukulele mwago. Na maũndũ na. Nĩ wakena. No take keru take. Rĩu karaiyo gatigũka gwakwa gakaigua gagĩkĩga. Tikaiyo gatigũka gwakwa gakaigua gagĩkĩga. Kahũni nĩaumĩra thoko. Nĩaumĩra thoko. Rĩu kamo kai. We kĩrĩtu kau nĩ mwarĩtie nako? Kairĩtu kau rĩ. Nĩkanyendete mũno. Rĩu nake thimũ ĩyo ya mũndũ ũcio mũrata wakwa rĩ. Kĩandĩka ũreka nĩngũkona haha Jimmy. Kandĩkĩria rĩrĩ 5. Ndĩragũra mũtu. Oko kairĩtu. Kage kwĩracĩria. Boro gambio kaikare thĩ haha. Kĩandĩka kandi gũkanyita. Ũhoro ũcio ũgĩĩtaga. Githĩ nĩ kĩarĩ na mudi njega ũguo. Geithia mathainũ. Nĩko gaka. Haya. Nĩko gaka. Wakaritũ. Nĩko gaka. Kahana kahũni. Ndeto icio radiyo ndirĩ mbũgeri nacio. My friend. Kĩatũra karĩ tũkũmũnyita. Gakoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Karaima nja ya bũrũri. Nĩgũka Karaigire gekũ? Ndinanyita harĩa karĩ no nĩkarangeithĩtie na thimũ. Thank you very much. Ndakwĩrire rĩu tũrĩ gũtwaraga ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia site cia Promito nĩgetha ũkorwo ũkĩona mawĩra marĩa Promito marakorwo magĩkũrutĩra. Maita maingĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra nĩ makaga nyũmba, rĩu tũragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha wone nyũmba iria tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩaka. Na mũthenya ũmũthĩ ndoka mwena ũyũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtũngana CEO wa Promito Jimmy. How are you Jimmy? Karibu sana. Karibu gũkũ mũno. Ndũkehe ngo iria. Gatingo. Ũmenye mũndũ eciragia kũringana na wĩra ũrĩa arutaga. Cia gũcina gĩtheri. Cia gũcina gĩtheri. Ukora tarĩ kĩrĩa. Ukora tarĩ kĩrĩa. Toko no njoe kamwe haha. Tarĩu ta ici mũndũ arona no ũhũthĩre tarĩu ici no ũhũthĩre kĩrĩa gũcina. Gagwota kamwe. Gagwota kamwe hwaĩ gagũcina ngara. Komĩte wega. Agaitĩte maguta. Na nĩgetha ũmenye nĩ ũhoro wa marĩ. Ndio toka wona ici ndwara mabundi ora already nĩcio marahũthĩra haha ũguo. Nĩcio maragĩthei haha ũguo rĩ. Mũndũ ahũthagĩra kũringana. Hau atingĩaga biti igana.
Tori ruta mawira wa MC ri. Ukiruta mawira wa MC ri. Fundi agethamba na maĩ mahiũ na gĩtikuga kwĩna thĩra wa igũrũ. Ukiruta mawira wa MC ũgĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩkoragwo atĩ mũndũ ararĩhio MC wa ũhiki ri. Igua atĩ MC nĩ akarĩhwo 50 ũkĩoya mũthuriga wa eke atĩa. 50 ararĩhwo eke atĩa. Okwaria nĩ itha wa Kamoni. Twagire gwĩta gĩthendo nĩ kĩra wĩra ũcio rĩa rutaga. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ okwĩra mũhiki arũme kĩakire ũndũ mũritũ. Okwĩra andũ maine nĩ ũndũ mũritũ. Ndiĩ kana watũkara mũndũ ũrahũthia wĩra waku. Mũno. Na ndanaigua nginyagia budget ĩkĩrengerwo hau ũguo. Ya gwĩtĩka taĩke twambe tũtigane na MC. Tondũ no twĩbange. Nĩtwaria ũhoro wa maya mangĩ. No ngwĩciria ona ndĩrangi na mũndũ ũraigaga tiga no gũtheka akagarĩ. Ndiyo rani no njitarĩra na mũndũ ũcio. Arĩ kĩndũ akaga. Nĩ kĩndũ angĩaka. Rĩu nĩkĩo tũramuonia kĩrĩa ũraka. Nĩgetha makĩone to gũtheka ũyũ. Wa mbere thank you mũno. Karibu sana. Thank you. Ndĩrakwĩria ũngĩũkaga every day. Ndingĩoneka. No ngũtwarage o site. Rĩu gũkũ gwĩtagwo mwena wa Kanyarĩrĩ. Okay. Na karibu sana no ekaga nĩ guoneka. Ũka gũkũ. Nĩgetha wone wĩra ũrĩa tũraruta. Nyũmba ĩno tũramĩambĩrie last year ĩgĩũka gũthira. Nĩndo tũramĩambĩrĩirie nĩ ya one of our clients. Okay. Na acorithirie kuma wabici. Aumire kũrĩa aikaraga. Agĩũka magĩikara na one of our architects thĩ. Agĩũka magĩcora kuma thĩ. Endaga master bedroom yake ĩkorwo ĩ thĩ. Okay, andũ aingĩ mũno nĩkĩ marenda thĩ mũno master bedroom. Ona nĩ ũrĩ mĩcorithia thĩ. Aca ndiĩ nyendaga igũrũ. Nĩ ũrĩ mĩona harĩa gwĩkĩte ũguo ĩ. Andũ aingĩ mathi mamenyete atĩrĩrĩ mũndũ ndegũtũra arĩ mũnini. You're right. Na rĩmwe kwambata na kũ igũrũ no gũkũgie. Rĩmwe akona mũndũ akwenda kũhũthĩra kũndũ kwĩ comfortable. Tondũ rĩngĩ kwambata na gũkũ rũgongo rĩ no ũtuĩke wĩra mũnene mũno. Rĩu kenda gũtigĩra ciana ciĩbange na kũ igũrũ. So rĩu nyũmba ĩkĩrĩ haha. Nyũmba ĩno kũmĩona ũguo nĩ an equivalent ya size iria tũkoragwo nacio. Na rĩu ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ nene nĩ ũndũ wa gũkĩ accommodate that facility. Okay. Ĩhana ũguo. Nĩ 4 bedroom house. Nĩ 4 bedroom, yes. Okay. Yes. Rĩu ĩkĩhana ũguo. Nĩ hĩndĩ tũreka roofing. Okay. Nĩkĩo ũrona nĩ ambĩrĩirie stage ya roofing. Nĩkĩtwo ngwĩra nyũmba ĩkoragwo na stages ta 6 kana 7. Wona warĩkia gwĩka foundation works rĩ tuke no arĩkia gwĩka foundation works ciothe na foundation yo yenyewe ĩ maũndũ ta 3 kana 4 ũgwĩka. No warĩkia foundation works rĩ rĩu coka ũke walling. Walling nĩ kwambatia mahiga macio ũguo ũramona ũguo mothe mambate coke ũke slab wĩkĩre slab ya mbere. Angĩkorwo rĩu nĩ ta ĩno nĩ pitch roof rĩ ũke wĩkĩre slab ya mbere. Wona warĩkĩrĩria rĩu slab rĩ wĩke second walling nayo mĩrĩkĩrĩrie rĩu coke ũke wĩke roofing. Roofing stage 1 no kwamba gwĩkĩra mbaũ oro ũguo. Rĩu nĩ gũcoka yũke ĩkĩrwo mabati kũringana ta rĩu nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ mara discuss na account manager wake rĩngĩ arenda kare ĩrĩkũ ya mabati nĩgetha ode ekwenda versatiles ekwenda marĩkũ nĩwe ũkũmenya. Okay, even garage no we gũthura. Okay, marĩa mekũbiti rĩu kũringana na BQ ĩrĩa tũiguanĩire nake. Then after that tuke rĩu twambĩrĩria gwĩka the finishes. Rĩu twambĩrĩria gwĩka external. No tũtaneka ũguo nĩ kũbatara gwĩkĩrwo windows na doors yũke ĩkĩrwo mĩrango na kĩ nĩgetha rĩu twambĩrĩria gwĩka bit of finishes. Na ĩgĩkwo ũguo ningĩ nĩ gwĩkwo plumbing works nĩgetha handũ ha kũhũra plaster ningĩ mũgacoka gũkuha gwĩkĩra njĩra cia mĩberethi ya maĩ na kĩ rĩu nĩ kũrutĩrwo wĩra ũcio wothe. Rĩu icoke gĩũke kĩrĩkĩrĩirio na plastering yothe coke rĩu tũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ twambĩrĩria rĩu gwĩka tiles gwĩkĩra cabinet ciayo gwĩkĩra marangi. Rĩu thitima hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ pipe ciothe rĩ nĩ gũkorwo irĩkĩrĩirie. No rĩu nĩ wakĩona structure nĩ ĩrĩkĩte na wona ũrĩa mũciĩ ũhana na ũguo nĩguo kũrĩkĩrĩria ũhana. So tũrenda kũmũhe kamũciĩ gaka. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ na nĩguo tugaga nyũmba ĩno rĩ nĩ kũhũthĩra mirioni 10 na kĩndũ. Nĩgetha ĩkorwo ĩrĩkĩrĩirie tuĩke a complete house nĩ kũhũthĩra mirioni 10 na kĩndũ. Na nona cia mirioni 10 na kĩndũ rĩ
no kota na mbeca icio ciothe ukorwo wiho ciothe no ringi no ukona ithatu na no ukona inya na nicio tugaga ni 30%. Okay, uke tuigirire haha tumenye twigie ithu tukegie tukamenye uria kuruta icio ingi uri hage opore na muke mumwakire oro inyuĩ na ithu tuke tugwakira ndo ithu ni build na period riu we utigwo ugietha cia kurihaga opore pore na we wigire kamucie gaku ge complete tagaka yogoragire ha tathuri ari angi micamania itũra gakiugo kaundu twauma mburi cia thuri ugatuika ati na nĩ nderu ititagwo mburi cia thuri ciĩtagwo ndũĩ we mburi cia kĩama athuri othe nĩ marĩaga mburi athuri othe marĩaga mĩkinya thĩ na gũkũ kwa mĩtura nĩ mburi cia kĩama cia mũndũ ũhĩtũkĩte kĩama iwe wĩra mwerĩkũ ya kĩama rĩu niĩ rĩu ndĩ ndegwa Erohoria ndiarigwo ndahoria ki ndukijete kuhoria aca riu akihara mabati guthi kuhoria riu bunda hau yahoreria thuri yari akahorie athuri thai nake atigare na hiki atiera wagaru ne maugaga atiriri mauga atihoreria thuri athuri amahoria ketuhorete nihorie mwengo kurura niyo rahora yo ndingiruta ni no ni kwega muno ni nyumba waiga is a four bedroom house umione is a four bedroom kagwonie thiini uri hana riu haha turenda kuingira ni entry porch ni yayo ni eno ukuingira haha entry porch ni so just a space yona handu andu mangihuruka riu gicokio kiingire thiini so this will be the living room yayo na ni quite spacious. Okay. This is a living room, I think a 7-seater takiwa uguo na ikuiganira then uke mwene we niho he ukorwo na dining yayo na kitchen ihithite na hau dining no akiri nene biu nene muno nake mundu wina family yake tekwenda kwigie kona hanini then master bedroom yake ri ndakwira ameigite oro guku thi so the master bedroom is here riu ino niyo master bedroom yake uguo hana augire tumesetere thi macorire ndonago magicoro hindi magacokera na kitegi ngona ningi ni maikara thi ngamacemania nake wabici ngamuria niki akanjira hari handu hatari haraingirana niho ndenda haingirane riu this will be the master bedroom nona ni provided nginyagia a bit of walking closet handu ingiganana no quite spacious very spacious no ni mundu aina space nene riu iguru ri ni kwa the rest of the bedrooms cikiri ciguku iguru ona tondu riu toka kuona kwarika riu gioka twana twarikiriria ri ni ngukoni uria igukorwo hana but this is what we say that we can design for you wana oka kwa Promontory is a one stop shop where ukiona idea ukana idea nyumba ria urenda gwaka the rest riu reke riu twerere hau urenda gwaka ki na what have you na maundu macio mangi mothe ni tukumenya uria tugutindikira niguo thank you I think mwirori no uria tuthie na turathi na mbeko tukuonia nyumba iria Promontory marathi na mbeko magiaka turakurehaga ndiku riu kione no ni gwaka turaka riu twahata kumatora ndiku makauga no ciao icio riu ni nyumba turaka na ni njui at least no wakiona kwina mawira marathi na mbe noguo turaka you can take advantage of the season uhingure construction account na wambiririe thabari yaku ya kugea na mucii namba cia thimu ni 07295656 nigetha wigire na gwaku na chap wambiririe ukorwo wi aria marambiririe mwaka uyu na mwaka uyu ukirikiria tukwe mucii waku gutiri na kadabra haha no aitua uhingure account tukwambiririe wira waku na tugacokia ngatho nituthie riu. Thank you very much. Okay. Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinambe ukro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na twagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku ni tinambe ukro gituonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku o turatwako twigutwara kundu ngurani twina CEO wa Promontory ni tuoka imwe kwa imwe guku gwitagwo gaturi gwa CEO na ni kundu kwega muno na tugacokia ngatho uhana atia CEO kwa muno korarwarire homa yari na kihoma ndarari na kio mandu othe mirimu marauga no homa no kiundu iki kiaraire ni gitumakitie kio kiria ingenda riu gukwira mundu ari kurwara
guteithie twaragia horo wa Kenya kuria wega kwimenyerera kunywa ndawa kwĩikaria kare mukingo ungirumirira KC inya we ndwahota guthii niguthimia kenge 60 na tiwe wa mbere mirimo ne maingi Hatha icio haratia nĩ kwega mũno mũrĩ kuo wega tũrĩ kuo wega na no tũkĩhoreire na no tũragĩthi na mbere na gũtungata andũ gũkũ social media maũndũ no marokuo andũ makahĩtania na atumia ao o ta ũrĩa gwatarie kĩambĩrĩria noguo gũtarie noguo gũgatuĩka hingo ciothe gũtirĩ maũndũ maya ti mahũthũ mwendete gũthũkia ihiko cianyu rĩtagwo igoti rĩa social media angĩkorwo wĩ harĩ nĩ maigaga no marakwenda rĩ na mamenya wĩna mũtumia rĩ ndirĩ wagĩũka ũkĩnyandĩka hau ithe wa Jerusa ndĩrerirwo ngũgeithie mũno nĩ mũtumia etagwo Sara arĩ gũkũ Sara Njoroge anjĩrĩe ngũgeithie mũno aikaraga kũrĩa mwena wa California anjĩrĩe ngũgeithie mũno na nĩ makenaga nĩwe na njĩra nene mũno ndinakĩmenya nĩ atĩa hera mũhiki anjĩrĩe atĩrĩrĩ ndĩwĩre njibia atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda gĩake niĩ no ciana ndĩrenda ndĩrĩndĩro ciakwa no hote kũrera igwe atĩge ona wĩkumbavu thegethege wa mũndũ akariwo ndoke tũgĩe ciara nimbe akarwo ĩrathiĩ tũngĩrĩ wa gatatũ na niĩ ndĩramwĩra mbeũ ndiumbana gwaria iwega andũ amenyekaga ũtukũ nĩa yes nderirwo ngũgeithie nĩ he mũndũ ngĩranjĩrire ngũgeithie ndĩna ngeithi ciaku hetwo nyingĩ mũno nyendaga gũkinyĩria hingo ciothe ngeithi na mũno makĩria ndakĩrwo ngũgeithia nĩ andũ a Promito of course na ngeithi nyingĩ nginyagia kũrĩ eroreri aitũ na nginyagia kũrĩ customers aitũ a Promito kũndũ marumu kũndũ gũtiganĩte tũkoretwo rĩu tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria twĩna manyũmba marekwo roofing twĩna manyũmba marekwo foundation hĩndĩ marambĩrĩria twĩ marĩa mangĩ merwo itiganĩte nĩ hĩndĩ tũratindĩka kũu guothe na nĩ tũkoretwo tũgĩkĩririkania customers aitũ rĩu twĩ February na nĩ gũthira ĩrathira nĩ ngwenda gũcokeria ngatho arĩa othe mũhingũrĩte construction account arĩa othe mwambĩrĩirie gũcokanĩrĩria kĩndũ kĩanyu kĩnini kĩa mũndũ gwaka we ndũrĩ bara-inĩ ya mũndũ ũratanya tu mũndũ hingũrĩte construction account ori nĩ ta kũhonoka ori nĩ ũgerete tigiti wa gũthiĩ we wĩna tigiti wetereire mwathani nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho mũno ningĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nginyagia arĩa nao tũrakĩra kũndũ stages itiganĩte na acio othe nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho na njĩra ya mwanya mũno na nĩ ngwenda ningĩ gũcokeria ngatho arĩa othe maratanya kwambĩrĩria kahinda-inĩ gaka Wanjeri mũno happy valentine bohorere ũguo ndigĩndĩraga riũa-inĩ ndĩgakĩhĩe kawoka gũthũkia tabarĩra ciende no nginya ngaria ndigĩthũkia ta mũndũ construction account ũraga mũndũ nĩ 0729506506 yes mwendo waku ramũtwarire kũ Valentine kairarĩ kuo gakĩrengo mũndũ nĩo karake na ndeto ciake Valentine ũrarĩ kwe ndĩrarĩkĩrĩirie Valentine ũyũ ĩrahana gata Valentine ũratwarire mwendo waku kũ mũciĩ mũkoretwo oro mũciĩ mũtinathiĩ honeymoon kũrĩ tũkũmenya nĩkĩ ngũraga nĩwe ũndwaraga honeymoon ĩni tondũ nĩ tũrathiĩ Mombatha mũrathiĩ rĩ nĩ 2027 kũu tũra twatigia kiumia ĩni mũgatwĩra mũtĩ
ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarĩria. Aca. Kũrĩa. Ũguo tũthiaga rĩ ona igua ũguo rĩ. Tũranyina ũmwe tũranĩirwo tumĩte nyũmba mũciĩ ũyũ. Ũmwe. Wanjeri ndaragirwo nĩ mũndũ. Nĩ mafia. Niĩ nĩ kwaria nĩ mafia. Niĩ kwaria ndĩraria. No na ngui iria arendagia nĩ araciethire kũrĩa arendetie. Gũtigeithie waruci. Thank you. Tukageithio akaritũ. Na no gũkwagira. Thank you. Otherwise Valentine gũtirĩ kũndũ ũrathire. Valentine ithuĩ tũraheanaga manyũmba. Ithuĩ no mĩthingi tũrenjaga. Ona tũtinamenya kana ĩrĩ kuo. No kwenja mĩthingi, kũheana manyũmba, gũthiĩ kuona mĩako ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa ĩhana. Tondũ kaĩ matugĩte mũndũ ũtegwaka. Nonga mũndũ ũrenda. No mũndũ wĩna kĩea kana ũratanya kũgĩa kĩea. Na nĩendaga gwaka. Na ithuĩ twĩ hau nĩgetha tũmũteithĩrĩrie mathĩna macio mangĩ mothe. Ithuĩ tũtũire Valentine. Nĩ hĩndĩ mũracokera. Ithuĩ tũtũire ndiendi. Tuikare haha. Tuikare haha eko akaritũ. Tuikare haha ũguo akaritũ rĩ egũka ikara hau ũguo CEO. Thank you. Aragia hau ũguo njoke. Eke tweterere wakaritũ akiikarĩre haha. Nĩ mũndũ wakwa. Ni moi wa kamera thiĩ mwena ũrĩa. Ni. Nĩ mũndũ wakwa biũ. Wakaritũ. Kothakarĩte atĩa? Tamorore. Wewe Marikia. Marikia dada ya Yesu. Marũa nĩ wakinyire nguo nĩcio ici. Kweli. Arũngarĩte biũ. Haya tũgĩikare thĩ. Na iratũ. Haya. Harusi nĩ agũkũrehera rĩrĩ. Ke harusi akũrehere na hau kĩndũ gĩa kũrĩa. Kamũndũ gaka nĩ kenjikare nako nĩgetha amenye nĩkĩ gakoragwo kena kĩo. Haya kĩbandĩ twathũkie. Ti gĩbandĩ ti wo ũkĩrora ngũrora. Kĩa gũtumũrania. Kĩgaikare o mũndũ wakwa. Rĩu twatigio mindira. Nona ũrĩa atherete? Atherete ma. Ũgũthiaga kanitha? Atherete gũthera. Kara nĩ mũndũ mũtheru mũno. Kaĩ ũrakĩnyua maĩ atĩa? Ndakorwo ndahihia maya nĩ mahemu. Wendaga kũnyua mahiũ? Nĩkĩ? Gũkũ ndirĩ mũgeni ndauga. Ũguo nĩ gwĩtia maĩ. Ndauga wathĩki nĩ Ngai. Nakwa no horo mũgeni. Nĩ biũ. Ikara kũrehe ngũigĩre gĩkĩ. Gakombe tũkĩmane. Nĩngũmarengereria. Gũkĩhana atĩa? Kuma kwĩrĩgana. Ndũkĩrutĩre ngũgĩ ũira. Mwathani agocwo. Ngai no akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire. Ndirĩ na ũru. Yakwa nĩ njega. Amen. Na kwarahũka. Amen. Kirio nĩ Ngai. Ũndũ ũmwe na inyuĩ. Mwakiuga mũgĩũke. Na ndauga nĩ ngũkĩmũgwata ũgeni tondũ itũra rĩrĩ gũkũ ti kũgeni. Mwene gũkũ akĩrĩ dada wakwa. Mũrata mwega. Athire handũ hega. One. Athire kũ? Rĩu rĩ. Rĩu naniĩ rĩ. Gakĩigirwo handũ hega nĩ Ngai. Rĩu ũyũ nake nĩwe ndagĩtigĩirwo my friend. Okay. Nĩ ũndũ mwega. Ona inyuĩ taguo. He ũhoro mũgeni rĩu. Kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru na hanini. Ithuĩ tũrĩ o kwega kuma kwĩrĩgana. Nĩndĩrerirwo ngũgeithie mũno. Nĩ andũ aingĩ arĩa twakagĩra manyũmba. Nĩmanjĩrĩte ngũrehere ngeithi. Nĩwageithĩka. Na ndona ũgĩthakarĩte gũgĩthakara. Thakarĩte mũno. Ngwĩciria nĩ season yake ya maũndũ kũmwagĩrĩra. Hena mũtumia etagwo anti wa Dubai. Nyanjĩrire ndĩmũnengere mĩtĩ ĩrĩ. Anti wa Dubai ta cinyite nĩgetha one nĩcio. Anti wa Dubai mbeca ciaku nĩ ciakinya. Ici cioka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Icio tũtigũgĩtũmĩra Wairimũ. Rĩu naniĩ rĩu mũkwenda mũhe wa Wairimũ kana nĩahonire. Mbeca iria atũmĩrwo. Rĩu rĩ. Tũgũkĩmenya ũhoro wa mũrimũ kana rĩu nĩ mũhonu. Ndarĩ arahona biũ Wairimũ. Nĩ ũrĩa kũngĩrwo atĩ kũhona biũ. Ndarĩ arahona biũ.
na no arabatara indo ni akunete indo ni aragire ni atumana na nyamu ire ndakwiri ya G4S acio ni arĩa matwaraga indo cia goro indo cia bata itinginyeire no ni ikunginyira icio neanite ri icio ni ikunginyira no riu ri na ndĩrenda gwĩtĩkia ni aneanite ni ningi ndakauga ni aneanite ataneanite no ahenanie riu ndo no uira no waku riu we ni ona tangĩhenania riu nani ri ndĩrahũthĩra uira waku riu ni muira wa maundu riu ri icio kwenda twĩke atĩa nacio abore ndukena ndiakenda gucokerio cio ngatho ucio wale niguo nguragia atiri mucokerie ngatho abo mucokerie angicokerie te atanyitite riu niwe warehe no nake anengera riu nani ningiria atiri muheani arathimwo etagwo antu a Dubai arathimwo na Ngai amongerere kuri undu ungi haya riu ni ikinya ria mbere riu ri ukwenda twike atĩa na mbeca ici riu ri ngwenda twike uguo uhe horo wa Wairimu ajirire ndakoretwo akĩigua wega mbeca ni irendekana ya thibitari riu nawe ri kuma tene waku ri na ria wathomaga ri ndarugama na mugambo ucio ri ndwari mutinyani marua maya ni maku marua maya atigutonya gwakwa ma Wairimu nigetha nayo ciũkĩongagĩrĩra hana haha ekaĩ wagĩtuĩkire mũtana atĩa ũtana waku akĩmakia ndamũtũmĩra 2,000 nake rĩu harĩa hagũkĩka thĩ nake ciũkĩongagĩrĩrwo tondũ naiguire ndamaka ndaigua nyondo eka watuĩkire mũtana atĩa no akĩigua rĩu woherere wega harĩa wahagĩrĩra ciaku ũrona ta njikagia ha ndiũĩ harĩa ũikagia we ciaku ikagia ha rĩu ciakwa itingĩũra rĩu haha akataĩkiaga 15,000 aca ici no iria waheire haha no cio irĩ haha naniĩ rĩ ndanaheire mwana nini ndĩmũciarĩte rĩu nayo ũkĩmwongagĩrĩra haha ndikũhutia amuongerere cigana rĩu niĩ ndiũĩ kĩrĩa mũrĩmuongerera ũngĩenda tuongerere kĩ tondũ mwaugire arĩ thibitarĩ ũngĩenda tuongerere kĩ ongererwo cia thibitarĩ kere karitũ nĩ arakĩaria ũru mwena-inĩ wa Wairimu ndarenda ateithio mũno na rauga ndangĩgata mbeca ciake nĩ ũndũ wa Wairimu na nĩ mwarĩ wa nyina no nĩ kĩraikũ kĩraruta wĩra tikwenda arenda no athiĩ rĩu njaga wake ndithiĩte no hakĩigua ndakena rĩu ũhe horo wa taitũ rĩu nguo nĩ irokire nguo nĩcio ici wĩna nguo cigana ndĩna nguo 3 na ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩrĩ kwa bundi icio nĩ 4 ĩrĩ kwa bundi na kĩratũ nakĩo nĩ kĩrokire rĩu mũtuma ũrĩa wa nguo ĩrĩa wagũrĩtwo nĩ Wairimu rĩ angũrĩire tene tũtanario ũrĩa tũrario wa taitũ rĩ ndaugire tumwo mũthemba ũcio mũtuma ũcio nĩ mũtuma mwega ĩrĩ haga itheri rĩu mwene nguo ĩyo ũratuma rĩ ndagũtuma ũmũthĩ arĩ kanitha agatuma Jumatatũ na rĩu rĩ ĩno nĩ ndume ũru ĩno naĩ ndagĩũkĩra ĩno nĩ ndume wega mũno ũrũngarĩte kũrũngara nginyagia kamũcibi-inĩ ga itonga rĩu we mũndũ wĩna mbia rĩu ndũnjikie gakiri kamwe na nithi gakĩnyue gacai tikũgĩa ndĩ nakĩo hwaĩ ndĩrahoire ndĩrera Ngai ahe mbeca mwana ũcio atwarwo thibitarĩ na marũa makwa nĩ magĩkinya na mahoya macokio mahoya magĩcokio ndũkĩnjikie onaniĩ kanyamũ onaniĩ ingĩhota gwĩtindĩka rĩu nani haha rĩ haha ndatigwo naho rĩho ndĩkĩgũraga kamũtu nakĩo rĩu nake ũyũ rĩ mũkĩmũthiĩ mũkĩmuongagĩrĩra nake akiume thibitarĩ tũngĩigua nĩ mũhonu tũtingĩthũra mũkui ndarĩ maĩ kagoni tũngĩenda ikaikare matukũ nĩ Ngai rĩu rĩ ndũmĩrĩri ya kerĩ kũrarĩ na Valentine nĩ ũmenyete nimenyete ũhoro wa Valentine Valentine rĩ nĩ mũthenya wa andũ arĩa mendanĩte erĩ macemanagia magathiĩ magagĩka atĩa magathiĩ handũ magakena andũ erĩ kũrarĩ na mũthenya wa Valentine we ndũkiugire mũthuri waku nĩ Jesũ
Jesu nĩ arokire na nĩ ma Jesu nona nĩ amũkĩra Jesu na hinya mũingĩ mũno rĩu rĩ ngũgĩ ndanathiĩ handũ Valentine rĩu no akĩigua rĩu nĩ wahũrĩra gũgĩũka nĩgetha naniĩ thiĩ kanitha rĩu naniĩ rĩ nĩ ndongoragia kũrĩa rĩ ndongoragia yuthi rĩ ndauga rĩu ngũkorwo ndĩ gũkũ ũcoke ũgĩthiĩ nĩ ngũthiĩ onakuo ndikwaga gũthiĩ nakuo rĩu naniĩ rĩ yuthi nĩo tũinaga nao kĩroko gĩa gĩthũngũ gĩtikĩrĩ kĩgeni nani nĩ wakĩigua rĩu harĩ na thĩna ũmwe Wanjĩra Wairimũ ndangĩkorwo nĩ gũtũhenia aratũhenia Wairimũ rĩ hĩndĩ ĩyo wahũraga haha rĩ nĩ wahũrire rĩ nĩ ndonire wahũra ngĩigua ndaraumũkania nĩ ta mũru mũmero nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mwĩrĩ rĩu nani ngoretwo ngĩhoya ndingĩona mbeca no ndĩmũikĩrĩrie na nĩcio ici ndauga rĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa taitũ rĩ tondũ nĩ akĩnjĩrire nĩ akĩmĩtũmanire ndigwĩciria na ngĩkwĩra ndoete rũni nayo akiuga ndoete rũni na rĩu rĩ taitũ ndĩgĩbatiĩ gũkorwo ĩ nginyu rĩu mĩario yaku tiyo ĩramenyithia nĩ ta nginyu kũringana na ũrĩa njĩrire yo ti nginyu no nĩ ũrĩa njĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ taitũ nĩ akũneana kwa G4S ĩke atĩa yũke kũrĩa ndĩ nĩgetha yoka kũrĩa ndĩ rĩ rĩu niĩ naniĩ ngũrehere no kaĩ niĩ ndikinyĩirwo nĩyo ndikinyĩirwo nĩyo ngarigwo atĩrĩrĩ no korwo hihi nĩ gũtũhenia no atũbange aca ndangĩtũbanga ndikũmũtuĩra cira niĩ kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ rĩrĩ wa Karitũ nyamũ ĩgũtũmwo ĩninaga o thikũ oro ĩmwe tu angĩtũma thaa ici rũciũ tũgakorwo twĩnayo rĩu nake rĩ nona na ĩyo ĩna wiki igĩrĩ nĩ aragwĩtĩka rĩ wamũhũrĩra agetĩka rĩ ndikũmũtuĩra cira ũguo tũikare oro ũguo angĩkorwo atamĩtũmĩte rĩ tũmenye ti kũmĩtũma atũmĩte rĩ rĩu nawe ũkũmwĩra atĩrĩrĩ ũkũmũnengera mbeca ici riboti ĩno rĩ maitũguo rĩ nĩwe wanengera nĩ wakiugire ũrĩ mũrwaru na rĩu auga nĩ agũgũikĩrĩria mũrimũ-inĩ ũguo rĩu ndĩmwĩre rĩu Wairimũ twĩna mbeca ciaku haha twaheo nĩ mũkũrũ maitũguo mathĩ nĩ akũnyita kago nĩ nyingĩ arĩa atena mũkũrũ arĩ o mũcingwĩraga kaingĩ abangĩte mũkũrũ ũyũ rĩu Wairimũ haha ndĩna mbeca ciaku ndanengerwo nĩ mathĩ one na njĩra nĩ cia gũgũikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa mũrimũ na nĩ ngũmenya ũrĩa igũgũkinyĩra o ta ũrĩa tũgũtũmagĩra icio ingĩ nĩ tũgũcitũma no rĩu nawe nĩ ũrerwo taitũ nĩ ĩrendekana na gũkũ na ndĩgakorwo yote no mwĩre atĩrĩrĩ ũmwĩre andũ a thitima nĩ marokĩte gwĩkĩra thitima maraga taitũ andũ a thitima nĩ makoretwo mokĩte mokaga kaingĩ na nĩ mokĩte maita maingĩ ndĩracokera ũrĩa ũrauga nĩ mokĩte maita maingĩ na maroka magakora gũtirĩ taitũ ũguo wa Karitũ agaikara nduma-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ona rĩu ndarĩ arona taitũ nĩ ĩrendekana na rĩu tondũ nĩ ũratwĩrĩte nĩ ũmĩtũmanĩte nĩ tũkwenda kũmenya kinyĩte ha tondũ ndĩgĩikaraga kana atĩa ndagagĩtuĩke mũndũ nake wa gwĩkungia wara gũtũhĩngĩca na nĩwona maitũguo arĩ ona wendo mũingĩ mũno waku tondũ kanyamũ karĩa araheo kanini rĩ no arenda gũkũhe aragayana nawe kĩrĩona nĩkĩũĩ ti mũndũ ũthũkũmaga ũyũ ti mũndũ ũthiaga kĩbarũa ũyũ ndarĩ mũcara wa mũndũ ona rĩu akũnengera igĩrĩ tondũ ahena ciringi 15,000 aruta ici 15 kagwete we haha atiana oli kugweta ici kagwete haha haha hatirĩ kĩndũ harĩa he kĩndũ nĩ gĩkĩ na nĩ ehotha nĩaneana kanyamũ karĩa kanini arĩ nako gake nĩgetha wĩ ũthondekwo na nĩ arauga na ithuĩ tũikĩrĩrie kangĩ gatiga one mwĩre ũguo gatigakinye garĩ o gaka nĩ arauga tũikĩrĩrie na nĩ tũgũkaimbaimĩrĩria gagĩũka harĩwe nĩgetha gakorwo nako ge kaingĩ no rĩu nako gagĩũka gaka rĩ
ni urakihoyo taitu yo nayo korwo ikite atia yukite tondu na guku mucii no wona wakarito no arekira kio oguthi na mbere na gugwethera kindu gia gwika atia gia thibitari no ni mutumia wa ndigwa ndari muthuri ndathia cibarwa ndari mucara na gukua kuagwo ni ithani andu ni arenda gwikira thitima gwake na mutumia wa Ngai na ni arumitie mucii wake ari na hinya na akamurera ciana ciothe gutire mundu atarerete ni heanite na mukuru mwega muno no mugeithie ukiaria no mugeithie no mwene ndamugeithia muno ndiga atiriri Jimmy uyu ni mukuru mwega muno akorwo ingi muno matirakorwo makiruta wira uyu ni wa mundu wa bata muno kana atia mukuru riu ninge no mwacoko turari na kahuni mwana kahuni Jimmy ndirathire kurora kahuni kurora kahuni wakarito igwete kahuni akena muno kahuni ndari kubuona na kahuni ndiae kore sawa ndai na thina no kuri araria kuri smek tunguhite gutunguha na arakijira ni akihonie na akihingure ona iria hingitwo ria hinguriirwo nyama ciothe araria kuria ndirwo ni arambiririe guthoma kothi ya plumbing kuria kirene ndirwo ni ambiririe guthoma akomithoma mwaka ki umwe na nuthu ambiririe guthoma kahuni agoka ari fundi munene muno urathondeka maundu guku andu makahahuka mundu wina mabeca make kangi karikuo kau mutikere mundu kau ni gaitu na inyi kahoni ri aina mundu mararia nake aigua tutiramenyete hau na Fred ni ari na mundu urauga ati ni arenda gukorwo ari gwakwa aikare gwakwa riu ri ndiramona riu ri ndiramonire handu thimu-ini uguo na arauga atiriri riu ni arenda ndari undu ungi atigaritie arenda agurire kahuni thimu tondu ndari thimu maragie na kahuni na thimu kahiritu kahana utakiona hona mauthi ona no akena no take keru take riu kayo gatiguka gwakwa kayo gagikiga tikayo gatiguka gwakwa kayo gagikiga kahuni ni umira thoko umira thoko riu kamo kayo we keritu kau ni mwaritie nako kairitu kau ri ni kanyendete muno riu nake thimu ya mundu ucio murata wakwa ri kendika reka ni gukona ha Jimmy iria riri tano ya ndiragura mutu oko kairitu raria no mwa kage kwira aciria boro gabe kaikare thi haha kendere kandi gukanyita horo cio gieta githe ne kiare na mudi njega uguo geithia mathainũ niko gaka haya niko gaka wakarito niko gaka kahana kahuni ndeto icio radie ndire bogeri nacio my friend ketura kari tukubujita gakoragwo guku bururi-ini karaima nja ya bururi ne gukaga geko dinanyita haria kari no ni karangeithĩtie na thimu aya kahuni no agateithĩka ndikere kindly call me urgently mother-in-law mother-in-law ni arenda kwaria nawe niona ni Jimmy ri muicho cietagwo Karo na Karo ni makiri ndugu na kahuni na nigite ne kwenda ni ona ni ahurire thimu muno na ahurira thimu akinjira oni maraigwa ni mekwenda guikarania na kahuni na ndikadi makiaritie na ni erutire akaigane kugurira kahuni thimu na kwira ndahenania na ndiarenda no ende ni arenda maikaranie na nona nginya ni hotete gwikinyira mathainĩ iga wewe ni kwenda kahuni maikaranie na maturanie ruracio ni ngoya
Turakioneka tari wo ukiracia riu we muraririe atia na muhiki aranjira atiriri ndari no ndungi atigaritie ndamarie na kahuni njuria kana ni ngwenda uhoro ucio muno riu nani ndiramuhura ndiramurona no nyende ukorwo uri karibu Karo ni umuhete kirathimo already ni marathimite ndimarathimite mbohorere tumunyite eka maundu mathiri atia githe nikio ngororoneka etherete gakena uguo gukena tioneka ni tukumunyita muthia kwa Karitu ni kwago andu riu nyu murakiuragia kahuni ni amba kwehera kahuni ni unehera thoko riu ndari thoko riu mwatigirwo Karitu no ko utwiragira hau we single ona kamuigwe guthio bukioraga andu marathera no guthera no Karithi tukarigia thoko eno tionanagio ndicike muhuko atiri bisia tujabujita leo nigukibujita no weta twire muraririe te tondu murakiaririe nake turaririe nake na aranjira atiri akwenda kumenya kahuni kanio ka guku gwakwa amwaririe na thimu kiria arenda muno ndari thimu amugurire gathimu maranagirie nake riu araigire ni kwenda mwana we ni uramwitikirire ni ndiramwitikiria na ngoro theru yahurira Karo hello Karo sikusikii tafadhali hello wewe unanisikia maybe mahali ni unajigua wega riu haya wathi handu ende tuwakiuhurire please ndiramunyita no ngwiciria riu ni akindikirite intentions ciake na maundu ni maragibangwo ni nyina Karitu na Frecia andu ni gwithambiria marethambiria turie Frecia tuone kana tukumunyita rithio haya hello urajigua hello ni urajigua riu pole tina akahuni haha gwisi turanyitana nake no riu ndikengerie ria mwisho na niguo we na thimu ya goro riu ri gwisia ni network ikoro cindo mwanya guku gaturi kwi mathina ma network guku kona mathina maingi muno guku urajigua riu kagoni akeiwa ndeto ikiha hello ni tukwendaga kwaria muno na Karo tuhure direct tuone na turenda kumenya tuhure direct tuone kana ni gugithie ni wega kuigua ndeto handu from the ni tukwenda gwikira ndeto icio cia wa Karitu mukonde nigetha twitikie ati ni mararitie haya ngioka nditukigeria riu Frecia ni araririe uhoro turie Frecia arariho arariho ndeto ikerio turie Frecia jimu mwina makana ni kuongerera murongerera ati kuongerera turie Frecia kuongerera tukiongereire mwina ma nama nika no njiguire njitikie turie mwene uhoro Karitu kahuni angiruta maundu kwe we age Frecia uri okuwega twina Jimmy haha na wa Karitu geithia Jimmy Frecia uhoro waku wega muno hari ndeto wa Karitu arahe haha
na nĩndĩragĩa nganja nacio. Aranjĩra atĩ harĩ mũndũ ũrenda kahũni na nĩmarĩtie nake na akauga ndinanyita kũrĩ ũndũ ta ũcio. Kũrĩ na kairĩtu. Igua atĩ raiguaga atĩ kega mũndũ. Nĩndatũmĩire Ngũgĩ mbica na ngĩmũhe ũhoro ũcio ndarĩ akũhe. Nĩ marangwetera haha no rĩu ngona tarĩo indo iria ciao mahũthagĩra Tũragĩthĩnia mũno kairĩtu kau na nĩ karandũmĩire ihũa rĩa kahũni ndĩmũtwarire. Rĩa Valentine. Rĩa Valentine. Rĩu kwa bahati wa kaitũ ndarakĩiguaga wega ndĩrakĩra kĩhoto. Tũcoke rĩu twaranĩrie nake na thimũ. Na aranjĩra nĩageretie kũhũrĩra Ngũgĩ na Ngũgĩ ndamuoyagĩra thimũ. We ũragĩka. Ena bata na kahũni. Ngũgĩ atige gũtinda agĩciria. Arenda gũka mũciĩ ũcio. Magĩe twana twĩtage wa Karitũ cũcũ. We arũgame na mũciĩ ũcio. Gũbatara ũteithio nĩguo karenda. Kairĩtu kega mũno. Nĩmaragia na wa Karitũ na thimũ. Mother-in-law. Nĩmaragia mwendete mũno. Rĩu ngĩkĩmwĩra tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwana-rĩ. Rĩu ithuĩ tũtingĩkĩka atĩ tũtamũmenyithĩtie ũhoro ũcio. Kairĩtu nĩ gakũ rĩu gaka Felicia? Kanjĩraga anga nĩ kana haha ka ngĩma. No ka Mũrang'o ĩno? Ka ngĩma? Rĩu ndegũkĩgwa na gĩtĩ. Ndwĩnyita wa Karitũ. Horera mwathani arute wĩra wake. Na gaikaraga kũ? Karĩ nja wa bũrũri atĩ no nĩ gagũka March. Mweri ũyũ ũkĩte? No atĩ gatigũcoka goka karenda rĩu mũmenye ũrĩa gegũikarania na kahũni. Twĩna ageni? Mwĩna ageni a wa Karitũ. We wa Karitũ nĩ arakenda? Nyuma kĩaragia nako maroranĩte na WhatsApp. We tamba ũhore Felicia, we wa Karitũ nĩwonete mũhiki ũcio? Ndĩmonete niĩ. Ũkoiga atĩa? Ngauga Ngai akinyie mũthenya ũcio. Rĩu-rĩ Felicia, tareke njigua ũrĩa wa Karitũ akuga na rĩu tondũ kahũni nĩ arambĩrĩirie cukuru-rĩ, rĩu nĩ gũthoma kana nĩ kũhikania? Rĩu akũruta mawĩra maitũ. Amba wone hau Felicia ndũkarenge thimũ. Akũruta mawĩra maitũ. Kaĩ katangĩre kamwana athome? Aca. Na bithi tũrĩhĩte? Ona mwarĩha ndagũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo na kairĩtu gagĩũke mũciĩ. Agoka kainũka gũka gũkageithia? We Felicia nĩwarĩtie na kairĩtu kau? Twaragia mũno na gatinda akĩnjĩra we ndũrakoera thimũ. Nĩ we tia gũcokia mũno ũhoro mwena wakwa ĩ. Ndĩracokia tondũ ndũĩ tũtingĩkĩra kahũni ũndũ tũtagerete harĩ inyuĩ. Ni no nginya tũtũrie gĩtĩo kĩu mwekire. Ũguo mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩhingĩrĩria maũndũ nĩ Ngũgĩ kũringana na horo. Ndendaga gũkarĩria njiguaga ndoyaga na we ndigĩtinda ngĩgũthumbũra nĩ njũĩ ndũkĩonekaga kaingĩ. Na ndakĩoyaga thimũ nake. Ndũkĩoyaga thimũ we. Nĩ wega Felicia. Thengiũ. Ndĩmwĩre gakwaria nako rĩ rita rĩa mũico. Tũrarĩtie nginya ira gakĩnjũria kana wa Karitũ ndarĩ araigua wega tũtinatwara ihũa ndĩrakĩra ndarĩ araigua wega biũ. Ira. Ira. Mwĩna ihũa rĩa Valentine? Nĩ ihũa rĩa mbeca? Nĩ ihũa rĩa mbeca. Ndĩrakĩmũria kana ndũmĩre Faisal anjĩra arenda wa Karitũ atware arĩ we. Mwĩra akĩnine tũtawara ena tũtawara anyua nina-rĩ. Tũgĩthiĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ nĩtũgũkwarĩria. Sawa. Aya. Githĩ andũ maracomorwo oro haha tũrĩ o haha. Rĩu thaa ici rĩ. Ũcio nĩ James Gĩkonyo. James Gĩkonyo era mũndũ. James Gĩkonyo nĩamba kwehera. Wa Karitũ. Nĩ Ngai.
Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai wa ihinda rĩngĩ rĩa cereire wa Karitũ. Na mwana ũcio nĩ mũkenu mũno. Niĩ ndĩrauga andũ atĩ no gwaka maraka. Aca andũ matiakaga rĩu. Githĩ kũrĩ angĩ me ihenya-inĩ. Andũ nĩ batigire gwaka rĩu me maũndũ-inĩ mangĩ. Rĩu rĩ Karo, thank you very much. Karo, congratulations. Mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kahũni. Niĩ ũhoro ũcio ndikũwĩtĩkĩtie. No rĩu tondũ nĩwekirwo mũkonde nĩ mũndũ ũgwĩtwo Felicia. Nĩ tũkwenda kwambĩrĩria kũbangũra tũkũrĩcia. Na Karo no igua ndageria kũmũkinya na ndiramũnyita. No nĩ anjĩra nĩ kũnicall back. Ũguo nĩ ũhonde twakoretwo nake agĩkũhe. Kendore rĩngĩ, kĩmũgerie rĩngĩ. Karo nĩ ngwenda kwaria ta mũthuri wa mũciĩ ũyũ. Kengerie rĩngĩ. Once again. No rekei ambe athome. Aragithoma nĩkĩ Kagoni. Hello. Karo. Hello. Horo waku? Uri okuo? Tara hende mwarĩria rĩ no. Mwarĩria no kone aku. Karo. Ohoro waku. Ndĩreciria ndũrĩ na network njega harĩa ũrĩ. Nĩtũkwendaga gũkwarĩria. Nĩtũkwenda tageria gũcenjia oro hani. Kana mwĩre tũhũrĩre direct. Kana tũhũrĩre direct. Tũhũrĩra direct na direct call. Kene gũtũhũrĩra. Na gũtũhũrĩra. Nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkĩrwo mũkonde. Mũtikũmenyete. Wewe ũtakĩaragia ndeto icio. Nĩkĩ wakira na ndeto ũguo? Ndakĩaria. You are very happy. Ndaria. Atĩrĩrĩ. Those are good news. Rĩu Karo rĩ, nĩtũkwenda reke njarie ta mũthuri wa mũciĩ ũyũ. Kana ata wa Karitũ. Aria. Karo nĩ twakĩigua ndũgũ yanyu na mũndũ ũgwĩtwo Kahũni na nĩtwaigua nake Kahũni nĩ aragĩkwenda. No twende mwambe mũtige kidogo nĩgetha Kahũni ambe athome. Ntia kwaria. Kwa bojo aigire nake no aramwenda. Kahũni nĩ arangaria kanjĩra we botige kwaria. Ũtigane na mĩario ihinda ta rĩrĩ. Gĩthomo tokio kĩngĩtũria mũndũ. Ona arĩa athomu akamũigua marĩ o gũkũ. Reke mwana ũcio ambe akĩrere. Na mwana ũcio areretwo na heho nyingĩ mũno. Karo, nĩtũkwenda gũkwamũkĩra gũkũ mũciĩ ũyũ. Na nĩtũkwenda gũkwĩra ona ũtokĩte ndiona no tũnyitage ageni andũ aku. Ona aciari ake angĩ tũtũmĩra ithe tũmenyitage ũgeni tũmenyanage. Ona kamũira akinyĩte aumĩte kũrĩa akiumĩte. Ona aciari ake. Na mwanake witũ nĩ mwega na nĩ mũrũngarũ na nĩ mwanake ũrereirwo nyũmba ya Ngai. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kũrĩ. Nĩguo ndenda nyina agathiĩ agĩkagĩra hinya ũira kana nĩguo. Na rĩu mwanake ũcio nĩ mũrũngarũ na andũ aingĩ manauga mwanake nĩ kĩmwana kĩna kĩũga we. Kĩna kĩũga na gĩgĩthakarĩte gũgĩthakara. Rĩu ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ atĩ angĩkorwo nĩ mũkwenda kwambĩrĩria mũciĩ rĩ, ithuĩ tũkwenda kũmwendera kĩ wega kana tiguo we ta nyina uri no ndu wina ngarari na ngarari na ithu ndungenda maikare wega na tondu Karo ni akionete kiria arenda na agagitikira ri na Kahũni nake ni arehothete akauga we thoko riu kebera igite ridio na Kau no wiga tumurorere riu ri ona to magikarage ona Murang'e iyo Kahũni agathie cukuru na agoka akaikate kana ante we wa Karitũ niguo kuri na rimwe na rimwe magoka makugeithia twana ni mekugia na matue miri Wanjiru kana niguo kantiguo nimeri wa Ngai nimeri wa Ngai wa dhahabu ni ugutuo
Ũngĩenda kũmera atĩ ndũĩ nake mũciari rĩu nĩendaga kũrathima ciana na ũkamendera wega. Nani rĩ no thayũ harĩ Ngai. Wa mbere nĩ kũmagwata ũgeni na gũkena mũno kuga mathereme gwakwa. Ndehoka nĩ kũhũrĩra thimũ Ranjia nĩ kũhũrĩra thimũ. Kahũni nĩ agĩa mũndũ. Na kahũni nĩ agĩa mũndũ. No mũrakĩra andũ. No tũrakĩra andũ. Tugĩte mũndũ ũtegwa kahinda-inĩ rĩrĩ no nga mũndũ ũrenda tondũ na ithuĩ nĩ tũkĩhothete ta kahũni na tũkauga twĩ open. Please ite mwĩtĩkĩre gũka tũmwakĩre tũtahingũrĩte construction account no tũramwĩra na rĩu please wĩtĩkĩre kũhingũra construction account nĩrĩo rĩkoragwo rĩ ikinya rĩa mbere rĩa kwambĩrĩria kuga rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rũrĩa rwagĩrĩire. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho kũrĩ andũ tũrakĩra foundation nĩ hĩndĩ tũrenja mĩthingi kwao, arĩa angĩ nĩ hĩndĩ tũrambatia mahiga, arĩa angĩ nĩ hĩndĩ tũrekĩra koroga cia mbere, arĩa angĩ nĩ hĩndĩ tũrekĩra rufini taruta irio kuonanĩtie hau kabere nĩ hĩndĩ tũramekĩra rufini, kũrĩ arĩa angĩ nĩ hĩndĩ tũramekĩra handover na ithe mĩeri ta ĩrĩ rĩu tũtikoretwo tũngĩgũtwara tũgekĩra ũyũ tũkaheana handover na nĩ ngwĩragwo no ngĩoneka mũno makĩria. Ndionekaga ũguo kaingĩ gĩkorwo atĩ ndikĩra ndakĩoneka hingo ciothe. Na ngwĩragwo angĩkorwo icio ciothe tũmonetire no tũrakĩmonia rĩ ena rĩrĩ ĩno rũgano rũheragio rũkerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ rũgano rwa Gĩtonga na Lazaro ũkerwo atĩrĩrĩ Gĩtonga na Lazaro nĩ gĩagĩkuire nĩ tũkĩrĩ o Sunday na Gĩtonga gĩkĩhĩa mwaki mũno hujia brother kĩheane kiugo njũĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu rĩrĩa gĩakĩhiũhĩirwo nĩ mwaki gĩkiuga ko tangĩtũma Lazaro aikie kara anjitĩrĩrie maĩ nake Mwathani akiuga ndingĩka ũguo angĩkorwo matiraigua andũ acio me kũu kũrĩa thĩ ona ũ matingĩmũigua gũtirĩ mũndũ mangĩigua gũthiĩ saiti ciothe rĩ Aigoro icio monete matiĩtĩkĩtie rĩ matiĩtĩkĩtie ndĩthiaga iria ndoneka ĩri ngwĩraga ona ũngĩoneka every day tũtingĩagaga gũthiĩ o site ngũrani ciumanĩte na thutha no ngwendaga gũgĩkwĩra atĩ no tũragĩakĩra andũ kũrĩ andũ tũrekĩra roofing kũrĩ tũrekĩra finishes kũrĩ manyũmba tũgũkorwo tũkĩheana kĩhĩnda-inĩ gĩkĩ na nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri witũ na customers aitũ aingĩ ao tũtirĩ twacemania aingĩ ao no thimũ mahũrire makĩnyitana na account managers aitũ makĩambĩrĩria rũgendo na mambĩrĩria rũgendo rũrĩa mambĩrĩria we Karo nĩ ahũra Karo ũhoro waku ndũkĩarĩre tũkũigua twĩna kagoni haha na wakaritũ kagoni arenda gũkũgeithia geithia Karo ũhoro waku ũrĩ okuo wega tũrĩ okuo wega tuko salama mwĩrari gĩkũyũ nĩgetha wakaritũ aigue harĩ ndeto haha ndĩraheo nĩ wakaritũ mena ngũgĩ na rĩu tondũ andũ aya nyonaga ta maindo matũmagĩra tene rĩ niĩ ndagĩa na nganja ndamera niteiguĩre niĩ mwenyewe atĩ nĩ mwagĩire ndũgũ na mwana witũ atĩ ona mwerekeire gũikarania atĩa atĩ ũyũ nĩ ũhiki rĩu kwanyu nĩ kũkaro wĩ wa Yego Kangema kũrĩa kumaga atumia arĩa ega atĩrĩrĩ na rĩu rĩ mũbango ũhana atĩa mũbango wa tondũ tũrakũra nĩ kũrĩa next month nĩ ũroka next month bũrũri-inĩ Kenya wetereire kĩ ticket yaku nĩyo nĩ hĩndĩ ũragata
Oh, uguo ni ugoka next month ticket igioka. Very soon tondu ana niciumia igitigarite. Weriririo gikonyo witu. Ndukwenda Karito na niwe mukuru. Karito asa. Ngorere ekire kwenda. Leo tucoka tweke atia na Karito. Leo gikonyo ni ehera thoko. Gikonyo ndari thoko. Leo ri aciari aku ni umerite uhoro ucio. O urenda gukamera woka. Ni ukenda tuke tuhure riboti tuge riu we wene gutikage mundu gukuria kuri uri. Muuria genda tumu support ate. Hatiri undu utigitie we. Ni no kuhika. We no kwihikira. Na gikojo. Na gikojo. Tusio wa Karito. Mutio wa Karito. Nä ndaigua atä nä må koretwo na må kä aria na wa Karito nä må hå ranagä thimå na nginyagia tä video call na nä arakå gathä rä ria må no auga nä kairä tu gathaka må no kerå ndikä kana å horo å cio nä wama na akauga atä ona harä ihå ra neanä te rä a kahåni rä twarwo rä u rä kahåni rä nä hä ndä nä tå ramå twarire thukuru nä å kå mweterera mbä agä thoma kana å kwenda atä no image gwaku agithie thukuru mamu arauga atä rä rä ndamå ria kana tå kä ambe tå geterere kahåni athome akauga ekå ruta meri akarutaga meri Karo rä u we wä na mä aka ta igana hihi wä na 28 nä mä aga ä yo nä 29 icio nä maganä rä irwo nä igego rä aku rä u biå na wä na kana kamwe ka mä aka ĩtandatũ å guo wä orä ndä mwambä rä irie gå thiä na igua å rä a wa Karito arakå hå rä ra rå hä haha aigua å guo geithia mathainå må geithie Hello. Nä kwega nä wa Karito gå tirä na å ru ndä haha kagoni nani no ndä rakä igå ra må raigua no rå hä ndä rahå ra Ngai akinyie må thenya å cio ni
Nĩ cindano ĩrathũkĩire no nĩ ĩragĩthiĩ kĩhonaga rĩu. Ĩno ya corona. Mũthenya mwega na Ngai akĩmũrathima na mwanake ũcio wakwa. Karo mũkinyĩte nginya kũheo irathimo. Haya, tũgũkwendera wega mũno Karo, na nĩ tũkwĩra Kahũni nĩ tũkwarĩtie nawe. Na woka Ndĩgũra Karo ũguo ngũmũgeithia mũno mũno. Itra understand. Kũrĩa nĩ werũ-inĩ. Kebwara wabukurio nĩ mwago. Thank you mũno. Asante sana. Niwe Jimmy. Thank you so much. Jimmy nĩ ũkwĩra tarĩ stories cia kũruga tũraruga haha na wakati. Yego naga tarĩ indo iria. Thimũ ĩno nĩ ya Kenya ĩno na tarĩ thimũ ya Kenya ĩno. Kweli atĩrĩ. Niĩ ndigũmwĩtĩkĩtie. Nĩ ũhoro wa morĩho na nĩ mwega taki. Hihi Karo. Nĩ ona makwa baji. Tarehe mbica yake rĩu ndĩkĩmuone. Rĩu ndigwĩcia ndĩ nayo haha rĩu. Hingũro ya WhatsApp. Ndĩmwĩre atũtũmĩre mbica. Atĩrĩrĩ. Mwana ũcio nĩ agereire ihinda iritũ boda. Onawe wauga akene. Rĩkĩ akende. Akene. Kweli gũkũ na waga kuma na nyũmba rĩ. Haiya nĩko gaka. Nĩko kau. Karĩ kairĩtu gathaka atĩa? Kairĩtu kahana kahũni. Ũyũ nĩ tũraria nake? Nĩwe mũraria nake ũcio. Na Karitũ nĩ amenyete ndeto icio? Karitũ nĩ aiguĩte. Kaĩ mũndũ wa mũkuni aumĩra na ngi ya igũrũ atĩa? Kahana kahũni ona ha matirĩ handũ matiganĩte. Ndakĩona nĩ kanyanya. Managi. Managi biũ. Ũyũ ariumaga gwaku? Gũtirĩ ũndũ gũtangĩharĩka. Nona ũrĩa hana? Onawe Kagoni ũrakĩona nĩ kĩndũ kĩega onawe. Atĩrĩrĩ. Mwana ũcio nĩ ahũrĩtwo nĩ heho ihinda inene. Kĩa mwana ũcio nĩ mwana wa ndigwani. Atĩrĩrĩ. Na arauga kũrĩa nĩ werũ-inĩ. Nĩ gathakara mũno wa Karitũ. Ndĩrakĩona ta kĩngĩkona ũguo mbica-inĩ. Githĩ nĩkĩo tĩrire kanitha? Ĩni, tikĩo ndĩrire. Wa Kahũni. Nĩ ndetĩkĩra. Rĩu rĩ. Thank you very much. Thank you very much. Na twĩ Kahũni mawega. Kĩhiko kĩega. Na nĩ tũkũma support ũrĩa wothe mangĩenda. Ũrĩa wothe mekwenda. Ona mangĩenda gwĩka ũhiki. Ona mangĩenda gũkuo nĩ drone. Ũhiki nĩ. Ona menda gũthiĩ na mbarathi mũthenya ũcio. We are going to support them. Na njĩra yothe tũngĩhota. Kwa hari na mali. Rĩu mũndũ akĩambĩrĩria gũkĩyandĩkithia mũndũ ũkwenda gwĩtwo ũhiki wa Kahũni. Ithuĩ tũgakorwo kũrĩa tũtherete mũno na wa Karitũ. Tũkiuga nĩ gĩcae. Nĩ cicoke ikĩhũra Kahũni. Rĩu nĩ wakĩigua rĩu ũkĩharĩrie tũkĩone mbeca cia gũkĩracia. Tũgĩtware indo. Ona noguo. Nĩguo kũrĩ. Karĩ niĩ ndĩrakĩrwo. Ndauga atĩrĩrĩ. No njikĩrĩrie mũrĩ na Roke gũkũ tũgũtũra tũikaragĩrĩria. Hau ndũkarekia ningĩ. Niĩ nĩ ngwamba kuoya Felicia rĩu. Thank you very much. Niĩ nĩ ngwamba kuoya Felicia rĩu. Nĩikĩrĩire biũ. Wĩrĩ harĩ he.
Guikiriria mutumia ni akenio muno ni uhoro ucio nĩ mũkenu ona ndĩ hau hakwa ndĩraigua rũgoco rwa Ngai nĩ ndĩrona Ngai nĩ okĩte ndukiharirie nginya nyimbo iria twakĩina hĩndĩ ya ũhiki ĩgĩcoke na thutha ĩkĩhũraga honi nĩ kwa mũkune nĩ manage Ndio makwaraga tarĩ itharũ ndĩnarĩo Ngai nĩ akũheretie gĩtheko atĩrĩrĩ rĩu no ngĩthũra gwĩtwo cũcũ nĩ kana ka mwana wake we rĩu anjĩta cũcũ na ndiĩ ndĩramerithia rĩu ti hĩndĩ ndĩramerithia harĩ kana kau tiawa na no igua rĩu kwanza ũyũ rĩ ena nginyagia kana kamwe ũguo ena ngia igũrũ mũno na nĩ mwathani gwaku nĩ kwaraha rĩu rĩ inyuĩ no mũraka ũngĩkĩaga gũkiuma gũkũ atĩ rĩu wenda igua ona nĩ ũgwĩcokeria ngatho na ũ Felicia ndiĩ nguoya Felicia nĩ ũrathiĩ rĩu ithuĩ na bunda tonga wa irimũ ũgwetereirie ahone rĩu nawe rĩ raithi cia wa irimũ ũkĩngunyĩre na mũrigo wake ũige kando ikae mwanyitana atĩa na inyuĩ unengere ũguo na mũciari nake nĩ kũheo wahetwo nake gũikia mũtĩ mũrimũ-inĩ thank you aya ĩkĩrĩria njibi nĩgetha tũgĩthiĩ thank you very much tuma kĩhinda-inĩ kĩu kĩa wendo na Valentine ĩno yakurũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Kahũni oro ũguo congratulations kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahũni na Karo tukumwendera wega muno makiria we utari uraka utari urahingura construction account na we turakira please nitukwenda gukwira ati ona riu mweke ucio no tuhingurite kuria gwa Promito ando kuria Australia mweke wa nyuri oho wa offer ya 100,000 hari account ya mbere wona wahingura na wa make first deposit ni tira gukunyita guoko gukwira nduri wiki rugendo-ini ruru wikire kaundu kanini na ithu tuguteithie gwika kau kangi twambiririe kugucania uguo nigetha ihinda rigithie na we wambiririe kugia mucii waku kaona one kuria turaka wambiririe kuona kiroto giaku tondu gutiri mundu uteriragiria kugia gwake gwa guikara kanona ningi gutwika gwake gwa kundu kwa kindu gigwitwo kwa ukomborithia aikowe ni ugiakite wega wa Promito ni ati tukwira tukaguteithiriria murigo ucio wothe tukaga na ma engineers maitu tugoka na ma QS maitu tugoka na architects aitu tugoka na project managers aitu tugakuhe account manager uria uriroraga maundu macio mothe kuma wabici gwitu na ningi tugacoka tugaguteithiriria horo wingi wa mbeca tondu ithuĩ ni tugwitikira weterera uturihage o kahora nginyagia kahinda-inĩ ga mĩaka 7 otoria ngugia mwiraga haha wona wahingura construction account wambiririe gwikira kindu kinini andu aingi muonaga tukimwonia haha twakagira aingi yao matiari na 30% ciothe hindi imwe mambiririe o pole kwambiriria gwikira ro kindu kinini na riu muthio nio turakira amwe nio turahandira over aria angi maraikara kwao no mambiririe na ikinya oro rimwe oro nae karibu wambiririe gwika uguo namba cia thimu ni 0729506506 hora mudra mukwaria nake kumwe nendagwo na ndijiraga atiri ndugie na idea ya niki urenda no ko ringiona nyumba ria witigagira ri ti mbeca icio wiciragia na tuguguteithia nigetha ukorwo ugiaka 0729506506 thie Facebook wethe Promito Limited thie kule YouTube kuguo wethe Promito na maundu mothe nimekora memega we want to make still announcement Jimmy ni ati twarira mundu gwitwo Muthitima hane onire mwene hena mwanake ongiriga gwikira etagwo Miraco nake ne onire mwene Kahũni ni athie riu twina Karitu twina Njuki Kamuigwa Master ni ugaga we ni ugaga ona ngia igiri ri ona ithuĩ ũngĩgĩa ũritũ wa gũtũthukia tukaheria nĩ mũndũ gwĩ kũndũ tũthiĩte twĩna kwa ithuothe ona ũyũ mũrona haha gũtirĩ mũndũ ũthũraga a better option rĩu mbei ya hwaĩ-inĩ rĩu kuoya gũtirĩ mũndũ thũire gũkena kana atĩa wa Karitu aingĩ na ndũrĩ thoko
itanariganirwo muno ri tondu Mrs etagwo Mrs Cooks etagwo Annie Jerry ni customer witu kuma kwani mwena wa Muchatha na ari guku ikaraga kure mwena wa Switzerland mwena wa Geneva ari guku nyanjirire ngugeithie muno mwena wa Karitu na ari guku na aranjira ngugerie muno atanacoka by the way okite gwikira 30% deposit nigetha twambiririe tondu ni agereirie ari kuria Karema ni bari guku ngathi site gwake kimya giki tuguthie site gwake nigetha tuone kiria arenda gwaka so an ni ndakinyia ngeithi ciaku na ngugeni akiuga mena mundu gwitwo wa Karitu ndenda gwika ku make appeal haha kuri andu arĩa othe matwĩroragira nĩ atĩ twĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Kamũigua very soon by the way na nĩ njũĩ Jimmy nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gwakĩra Kamũigua na arĩa othe manatũteithia no angĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda gũtũrwo mũthenya ũcio kuonia kawendo Mũigua Kamũigua wendo tũbanici nyũmba ĩyo angĩkorwo no ũtũhe gĩtĩ angĩkorwo no ũtũhe gĩtanda Kamũigua ndarĩ thani Kamũigua ndarĩ ona angĩkorwo we nĩ ũkũmwenda we mwenjewe twĩkĩrie kĩndũ tũrũgame hamwe nake because ũguo tũkenagia rĩ na nĩ mũndũ wa good will korwo wi hau no witikire kuhana uguo njariria 0794308645 0794308645 no utugurire gitanda no utugure giti muthenya ucio ni tugakorwo twina event na no igakorwo gikosti mbeca na tugacokia ngatho cia tuthi na mbere ko tukiruta wira ucio na maundu macio mothe nimekorwo memega na metikagira gutumira wa Karitu kindu tocio anti wa kuria gwitagwo Dubai thank you Jose ni amugurire nguo na eka maundu maria mangi mothe ngamucokeria ngatho cia mwanya muno na kindu giothe mungituhe ni muona ni tukinyagia no na mukimaheaga maikirie ni turi makinyagiria haha uguo nigetha magakorwo makira tugacokia ngatho cia mwanya muno no ndukandariganirwo tukirikiriria haha ati Promito mokire haha guguteithiriria we gwaka nigetha ugie na mucio waku ukenere ta andu aria angi na maundu mothe ni mekwagira turene hindi wengi ni wega.